Thikũ ĩmwe thutha wa spika wa Nyandarua ũrĩa ũtongoria wake wĩ kĩgeri-inĩ kũhingĩrĩrio nja ya wabici yake ona thengia wa igoti gwathana athiĩ na mbere na wĩra, mũnini wake na arĩa mararegana na wathani wake mamũrĩtie ariganĩrwo nĩ gĩturwa gĩkĩ. Na amenye gũkũ mbunge ĩno ithuĩ tũtiramwenda. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kũmwĩra nĩ nyende kwenda kũririkania Wahome atĩ President Uhuru wa Kenyatta ti mũrikawe na ti wa kĩrathi gĩake. Mũthĩ wa ira, Wahome nĩ arakũmithire mũnini wake Zachary Njerũ nĩ gũtwarithia gĩikaro kĩa mbunge mũgarũ na watho, no nake Njerũ oigĩte itua rĩake nĩ rĩhandĩte kĩwatho. Ngwenda kũhe andũ a Nyandarua mwĩhoko wa atĩ mbunge ya Nyandarua nĩ ĩgũthiĩ na mbere gũtarĩ mbara tondũ nĩ ĩhetwo hinya nĩ Article 178 2B of the Constitution of Kenya ngorwo ngĩtongoria andũ aya. Njerũ akwaragia ũmũthĩ mbunge-inĩ ya Nyandarua oimĩtwo thutha nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Ferdinand Kĩng'ori hamwe na gĩkundi kĩa MCAs arĩa moigĩte igoti rĩtikũmathurĩra ũtongoria wa mbunge ĩno. Atĩ mũndũ ũgwĩtwo Wahome ndegũtwatha kĩa hinya na nĩ tũnogetio nĩ wathani wake. Njuge okorwo nĩ mũgĩ nĩ agĩrĩire eke ta mũthamaki ũrĩa wetagwo Belishaza, okorwo ndarahota gũthoma maandĩko marĩa me rũthingo-inĩ nĩ ethe mũndũ wa kũmũinterpretĩra tondũ nĩ atũnogetie na nĩ atũnogetie na nĩ atũnogetie na ndegũtwatha kĩa hinya ngĩcokera rĩngĩ. Ithuĩ tũtiganĩire na itua rĩu na nĩ tũkũrĩ challenge na already we have done so, na nĩ tũgũthiĩ court of appeal ku appeal the same matter, na magoti magĩthiaga na mbere nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo separation of power, atĩ judiciary, legislature na executive. Kũringana na Kĩng'ori, Wahome ahagũrĩtwo kĩwatho na gũtirĩ ũndũ angĩka kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ. Wahome nĩ tũkũmũikia nja rĩngĩ, na ona arehwo nĩ igoti rĩngĩ gũkũ no tũkũmũikia nja rĩngĩ. Ongereire kuga atĩ mbunge ĩno nĩ ĩharĩrĩirie kũmũhagũra rĩngĩ nĩguo ũhoreru woneke. Thayũ ũrĩa ũrarĩ kuo kahinda karĩa Wahome atararĩ thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa speaker wa mbunge ya Nyandarua, kahinda kau ka mĩeri 2, thayũ ũraiguagwo nginya na matũ, thayũ ũngĩũnungĩra ũwĩigue, nĩ tũkũgeria kũ restore, tũkũmũingata rĩngĩ na motion wa impeachment, and already nĩ tũmũcavĩte naguo na tũkacoka tũkarehe thĩinĩ wa mbunge tũka notice. Rĩu twetereire thikũ iria ciagĩrĩire cithire cia gũcabwo nĩguo nĩgetha tũũvũte rĩngĩ. Itua rĩa Wahome kũingĩrĩra gavana Francis Kimemia na kũmũkuruhania na mathĩna make onarĩo nĩ rĩkũmithĩtio nĩ atongoria aya. Wahome atigane na gavana Kimemia na atige kũmũingĩria thĩinĩ wa mbara yake kũmũikia, tondũ hatirĩ handũ gavana Kimemia aingĩragĩrĩra mbara kana he handũ athiaga kũmũthura. Ithuĩ nĩ ithuĩ twathurire Wahome na nĩ ithuĩ twanogirio nĩwe na tũkĩmũingata. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.